Ati Minister wogiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki meraho ya muthenya wa muthini ekinyirie nyumba-ini ya Nyayo House na kuria nyumba ino ikoretwo ikimurikwo na njira nene kumana na gukorwo mihang'o ya woyani kana woi wa passport hamwe na tabarĩra ingĩ cia thirikari irakoretwo ikigucia na kuria eranĩire mbere ya kamiti ya mwanya ya bunge ro hamwe na ya Senate gutigirira ati ni anyitia muthiori gutigirira ati turia nime turia tukoragwo kana turia nime turia tukoragwo rũhonge-inĩ rũrũ nĩ twakorwo tukĩhũranwo natuo kũringana na Kindiki nĩ atarĩirie ati gukinyeria rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ gĩthiĩ na mbere na kuga ati thirikari nĩ ĩkwĩnyutia mũthiori gutigirira ati andũ arĩa othe maratabania njama cia gutigirira ati andũ nĩ makorwo makĩera raini ndaya nĩguo makorwo makĩona passport nĩ makorwo makĩamũkĩra ũteithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thutha ũcio Kindiki nĩ agĩire na kamweke ga kwaranĩria na amwe a Kenya arĩa makorirwo magĩtarĩria thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩtuma itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩamũkĩra maũtungata na makĩria ma passport. Kindiki akiuga atĩ rĩu ministry yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ Nyayo House nĩ yathambio na tũrĩa nĩme tuothe nĩ twakorwo tũkĩhatwo.